Gitwathie na mbere na kumunyita ugeni muno aciari itura-ini ria Makwa Gatundu ya Rugongo makoretwo na kigiriko na ruo ngoro-ini ciao uria ciana ciao irathukangirio miturire yao ni njohi cia ivango na uhuthiri wa dawa cia kulevya. Uhuthiri wa indo ici wanangite ciana iria ithomete na gukinya nginyagia ma university, ciana iria aciari aya marauga ati nicio ciari mwihoko wao. Wambui wa Macharia niwe wina riboti ino. Itura ria Makwa riri mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu, aingi aikari aria mehokaga urimi wa iria, mbembe, mboco ona kahua. No aciari guku maigirite irima-ini ria ihoru na meciria maingi tondu wa ciana ciao. Mucemanio uyu wa atumia ari wa gwikira na hinya ona kugeria gwiciria uria mangiteithania ni uria ciana ciao cingiriire njohi-ini ona uhuthiri wa dawa cia kulevya. Wina kumaka kuingi muno tondu thiini wa itura riri ritu gwiciria 98% moriire maundu-ini mau. No anga ciana igiri tu cingitwo marugame aha mathimu aria matetukanitie. Nyina wa Njuguna ni umwe wa aria thina uyu ukirite gwake thengia wa gukorwo ni athomithitie Njuguna o nginyagia university, mathomo maria nginyanagia na riu atonaga uteithio wamo. Ni tukuite ngoro biu tukona tutire na kioneki kianake na nitumarerete na mathina mai ni toyo agithoma ndathia na gukuitherero mena kairitu kau kangi nuona no kuhinyaniria na thutha wa kuhinyaniria nuona arorete ku. Thina munene wambiriirie riria Njuguna amenyire imamo iria ciendagirio njohi, fangi ona dawa ingi cia kulevya. Akaiga murigani ni nguthoma ndute mbia nyumba handu ndute mbia ri ndicine nyumba eo mbia eo ehie kue riu miario te ona wita muciari ri ona ni ngukoma riu iguru riu miari eo. Atumia gicagi-ini giki marauga Njuguna no umwe gatagati ka andu ethi mwena wa Makwa aria miturire yao iharaganite ni uhuthiri wa indo ici. Wone anake acia nini makiumira rucini no uge ni wira marathie nginya mundu agereire ime-ini iratu ciihuga akuite iratu na moko uguo ndari iratu manathie kunywa njohi kana fangi. Ni mane ndorete ona ni mucio wakwa mbeu nini hati mbeu yatuhihatire na ni kunyarirwo. Hogororo-ini cia rũĩ rwa Chania nikuo biacara ĩno ĩrerĩkana ĩrutagĩrwo, maabithaa kũiga ũgitĩri makioroterio kara makĩrĩkana nĩ maremetwo na kũhũrana na arĩa maratwarithia na mbere biacara ĩno. Na ta imagine ũngĩkorwo na twana twa PMC 120 na gũtirĩ mũyuthi kanitha nĩ tũiguĩte ruo runene nĩ kuona atĩrĩrĩ ona ta ithuĩ tũramaruta rĩngĩ ũhoro wa kanitha ũramũruta ũkĩmenyaga agimara nĩo ora twĩkorwo Ngai no aigue thai atũtharĩre ciana citũ o tũretha ũingĩ wa matukũ mao tũkaga akienda thabuni no ndimuheire riu ngakĩũria atĩrĩrĩ tũkũrĩra kũ. Mageria maitũ ma gwethana na arũgamĩrĩri a thirikari itũra-inĩ rĩrĩ nĩ maringĩte ihiga. Ngĩribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ni wega Wambui wa Macharia, mbere atũingĩrĩte ndereti-inĩ ĩyo tũthiĩ Bungoma kuria meharĩria ma gĩthurano kĩnini gĩa gĩturwa kĩa seneta wa Bungoma nĩ mainĩkĩrĩire gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩrĩirio mũthenya wa rũciũ. Arugamiriri a githurano giki marauga mathanduku ma gwikia kura ni makoretwo makinyitio ceceni-ini cia wikia wa kura kundu kou. Komanda wa borithi kaunti-ini ya Bungoma Francis Koli augite ati ugitiri wa gikiro kia iguru ni ugacirithitio niguo gutigirira ati mutaratara uyu ni ugathie na mbere na njira iria yagiriire. Ceceni cia wikia wa kura cikahingurwo thinacara cia rucini na aikari kana aikia a kura meregeirwo gukorwo magikia kura na macoke mawira-ini mao meterere maumirira. We have 8 wards and we have 136 polling centers and 242 polling stations. So far so good, everything is moving on well and we are set for the by-elections slated for tomorrow. We, the National Police Service in this county, we are prepared to cover the by-election. We've been monitoring all political activities within the county and so far so good. Politicians have been doing their part, and we want to say so far we didn't experience any instances, and if there were any, we would have brought those ones who are involved to. Na tugicokereria thiini wa Ndurumeni
tuli na mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni tukiruga ciĩgiĩ mũcemanio wa Azimio. Merry Christmas from Top Gear Lands, Kenya. Eka booking ya 100,000 oheo burime. Mugoda inebito wa Juja Phase 37. Thogorane 795,000. Thibone 0708 Top Gear nemoshie waku mue hokeku wa woigithia. Ndugiri iyo ta icio ukundehete haha niki munene niki ndonare kwi mundu ngiri irio cina firifiri teo nyita no kwa iyo thina ngari ino ta hoete we karirikana gutire kindu okire Andrew Meni hwaini uyu muthuruti Jeremiah Kioni narikitie gukinya niwe mwandiki munene kiama kia Jubilee. Asante sana mheshimiwa na karibu sana hwaini uyu twirigaine orere maundu merega guko masacite na guthiago wabato gaikuruko gaikuruka na uguo niguo Ngai akoragwo bangite maundu nima na niguikana ni tondu wa gukorwo ati ni ndagea na mweka wa guka Ndurumeni na ono ukiuga ni ngatho na ni ngatho ni gwitwo Ndurumeni. Asante. Ni turona mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga akorwo akiuga ati thirikari riu haria ikinyite na haria maundu makinyite thirikari ino twinayo ya Kenya Kwanza ni igirite haria hetagwo ha koigioterwo ikauga gucokia andu kahinda-ini ka riria maundu mari maritu muno ndona akiuga ne magoti ni meikie muhuko akauga bunge nayo nayo no jikie muhuko nayo ni kumerio reke tonjiririe na haha ati ni muma na mucemanio muthi na kuri mucemanio nyingi ugakorwo mweri 12 muthenya wa Jumatatu haha atia ni mwita Azimio kiama kia Azimio mwekiama ni Azimio ni kiama ka haha na atia wa mbere ni kuga ati ni gucokia ngatho ni undu oguo na ni undu wa kugia mweka wa ukautarĩria maundu macio. Wa mbere Azimio ni kiama giathondekirwo ni ciama iria ingi na no coalition koguo no ukorwo thiini wa kiama kia Azimio ta mumemba wa kiama kia Azimio na no ukorwo thiini wa kiama kia Azimio ta mumemba wa Jubilee iri thiini wa kiama kia Azimio na ni undu wa theririo ria twandikaga mawatho na noho harahanire hahuthirwo ni mundu gwitwo Etangura gutugonya thiini wa bunge no macio ni maundu maria magiuka mundu ageciria ni ahota na kariganirwo ni kuri rucio. Wakene ni kuga ati nima tuma kiharo gia kamukunji umuthi ni kurakoretwo na miaraniria miingia gwiyuria ni micemanio githemba kiriku na ni ngukena ni kumenya ati micemanio ira tuiguithanirie tugukorwo nayo nayo nio ithuita andu a Jubilee turai na bata wa micemanio githemba kiu ni micemanio tari na tia demonstration ni guthie kundu mukaraniria na andu mukahe andu horo mwacoka mukauma mwatiga andu gutari bara gutari haro gutari mundu rakuo ni uri ongi andu makerehe koguo ti micemanio ya demonstration na protest na tikuga ati hari kigiria gia gwika uguo no ni tondu wa history ya twina ya demonstrations na protest thiini wa Kenya ni wega kugiririria gwikira andu hahu gwiciria indo cioka gucinwo uguo kwa bara uguo kwa maundu macio ne kahinda gatari kega kwambiria ndeto teo maundu matatherete na mucemanio umuthi ukiuma mwega tondu andu nio merehire moka na uingi ginya matumakia gutire ndeto cia bara ciuma kuo anake matikia kuguthurana kuria maguthuranaga ni undu wa mundu gukite kurora kanyamu angiria mihuko-ini ya andu gucenio ta icio itiakegite kuo. Wa kere na wabata ni kuga ati utugurari muoroto witu ni tuikarite na tugacira na tukauga tutikwenda kwambiririo teti thiini wa bururi wa Kenya ona korwo githurano ni giathire na tukaugana no nje kuga hari ithuĩ ni kuiwo kiaiywo na twakigia na president ule wandikiriirwo ni igoti tutikwenda gucoka kwagucania ni twenda kumuhe mweke wa kuhingia maundu marerire a Kenya na gukorwo ati ni twambiriirie micemanio muthi ni undu wa maundu mere. Wa mbere ni kuona ati we mwenyewe uria waheirwo wira aikare wabici arutire andu wira ndari wabici ni umagarire akoragwo andu-ini akihe andu uhoro
mithenya ya kiumia already nĩ turona ambĩrĩirie mithenya ĩyo ĩkoretwo ĩrĩ mithenya ya ũteti na o mũthenya ndarĩ hĩndĩ arathiĩ atatũikĩirie kaũndũ ithuĩ twĩ mwena wa mũng'ethanĩro na ta mũteti nĩ tuonete atĩ gatriki kau kana strategy ĩyo no yahũthĩrire kuma 2017 akĩambĩrĩria gũthiĩ nĩ kanitha arathiĩ nĩ project nĩ barabara akĩhũraga Uhuru akĩhũraga thirikari ya Jubilee tũrathiĩ ũguo tũkiugaga atĩ ũteti ndwambĩrĩirie tũgĩũka kwambĩrĩria mwaka ũyũ tondũ twambĩrĩrie mweri wa kerĩ twakorire mũndũ wathire na agĩũka gwaku na gĩaka nyũmba na ndĩngĩtharũka no nduka ũmwe tondũ wa ũndũ ũcio tũtingĩgeterera twamwĩrore rĩngĩ o kiumia mũthikĩrĩrie athiĩ kanitha-inĩ aheo mweke arie ndaragia cia mangĩ tiga ũteti koguo niwe wĩtanĩte andũ mathiĩ ũteti-inĩ wa kerĩ nĩ atĩ kũrĩ gweterera na twaugĩte tũgũtikwenda gũkaria nginya mweri wa January next year no nĩ ũkuona maũndũ mathire mareganire na andũ no kaigua mbune neraugwo rĩrĩa mũgũthomaga news nĩ mwathoma ũhoro wa mũtumia nginya warĩkia na maithori nĩ ũndũ wa ciana ciake gũkorwo atĩ nĩ inyuire njohi na ũmenye mũthĩ harĩa tũkinyĩte bairia andũ arĩa maimitwo license na tũtirauga mũndũ nĩ na ũru na mũndũ wa mũhũri wa biacara no nginya iteithĩrĩrie ithiĩ na mbere thĩinĩ wa Kenya no kĩrĩa kĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ thirikari ya Jubilee ĩtongoretio nĩ Uhuru nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa kũhũrana na njohi cia ibango nĩ ũkũririkana bara yarĩ kuo nene mũno gũgĩthiĩ magoti-inĩ na andũ magĩtuĩka mbaa na marĩa mangĩ ũrĩa kũrĩ mũthenya atĩrĩrĩ mbaa icio ciothe ciahingĩtwo nĩ hingũre nĩ thirikari ya UDA andũ arĩa matunyĩtwo license nĩ gũthondeka hihi njohi ĩtagĩrĩire gatuĩka nĩ ranina andũ maitho nĩ ũkũririkana athuri arĩa maugaga ona mwahoria tawa no tũkũnyua na kũrĩa gwitũ andũ magakua 10 na 20 gĩikaro kĩmwe nĩ kũnyua njohi ĩreganĩte na ũgima wa mwĩrĩ andũ acio othe mena licenses ciao mũthenya wa ũmũthĩ koguo ũkeyũria atĩrĩrĩ tũgũkira mĩaka thikũ 200-300 ithire tũgakora andũ gũtarĩ kana maũndũ mahĩtanire ndora gĩthomo ũmũthĩ ndũngĩra andũ cia mũndũ ena mwana thukuru twĩkinya January tukahingũra twĩ boarding tũtarĩ boarding tũrĩ primary tũrĩ secondary tũtarĩ na atĩa nĩ maũndũ maingĩ marathiĩ mahĩtanĩte no kaigua andũ no marathiĩ magĩkayaga na no wega andũ arĩa thirikari ĩno yarĩrio nĩ mũgambo ĩkũigua na niguo ĩtige gũthiĩ tetaraigua ta gũtarĩ maũndũ marathiĩ na mbere tũtiũka twĩna boarding kana tũtina boarding nĩ twaria ũhoro wa CBC mũbango ũrĩa wa thirikari ĩyo ĩrarĩho ũrarĩ ciana ici ciothe ciume primary ithiĩ secondary junior secondary andũ njĩra ya gũteithia andũ makũre meciria na irathi 10,000 igakwo irathi 10,000 irakirwo kirathi kirakostaga 800,000 koguo hakuhĩ bilioni ciganona na irahũthĩkire o ta 10 irahũthĩkire gũgĩaka irathi icio tondũ irakagwo secondary schools rĩ ciathiĩ kũ tondũ ciana nĩ ciatuĩka itigũthiĩ secondary school igũtigwo primary rĩ irathi icio cigwĩkwo atĩa nacio ũkathikĩrĩria ũkaigua atĩ nĩ tũkwenda kweheria arutani rĩu a secondary magĩũka gũthomithia primary tondũ no nginya magĩũka mathomithie junior primary na gũkũ kĩanda maũndũ macio wamathikĩria ũkaigua thirikari ĩno nĩ kwenda kwarĩrio nĩ mũgambo wĩna hinya nĩguo angĩkorwo matirĩ marokĩra mamenye nĩo mena thirikari na magĩrĩire gũkorwo magĩtũtongoria mokĩre mambĩrĩrie kũmenya atĩ maũndũ marathiĩ makĩgwetagwo mamwe nĩ ituanda ta wĩyũrie thirikari ĩrũgamĩte gakwĩra atĩrĩ nĩ njũĩ no ũrĩkua reke nguongerere kaũndũ kangĩ kamwe tu ũkue rĩrĩa tũirio tũtũ ũkue thirikari ĩgĩkwarĩria ũguo na ũramĩheire kura ĩgũteithie macio nĩ maũndũ ma gũkũhahũra ũngĩĩra twerekeire Christmas thaika ĩyo thogora wa ngari ndigwĩciria kũrĩ andũ marĩhota gũthiĩ thabarĩ iria ithiagwo cia andũ gũthiĩ gũikarania hamwe na family wathikĩrĩria thogora wa irio kwarĩ na subsidy yaheanagwo ya petrol o rita nĩ yaheagwo hakuhĩ ciringi 20-30 nĩ Uhuru nĩ eheririo mũtu nĩ wa subsidize twogoka thĩ nĩ eheririo na irio ingĩ itagwetagwo andũ matakoragwo makĩheo ũhoro subsidy icio nĩ cieheririo ciothe koguo thogora wa indo nĩ ũhaicĩte mũtũrĩre nĩ ũgĩire goro tũtiramenya indo subsidy kakaina gaka ga subsidy kaheanagwo karagĩthiĩ kũ tondũ ona tũkĩehera karĩ ho budget-inĩ ũkario nacio icio ciathiĩ kũ
nĩ tuoka na nyamũ iretwo hasara fund na nĩ wega gũteithia andũ mambĩrĩrie biacara no ti ũndũ mũgeni maratathi mandĩkirwo kuma 1971 1971 ũngĩthiĩ thirikari-inĩ andũ arĩa makoretwo thirikari-inĩ public service nĩ ukuona atĩ ũhoro ũyũ ũkoretwo ũkĩandĩkwo ũrĩa andũ mangĩthiĩ na mbere na ũteithio na woka na projects nyingĩ rĩu aya nĩ moka na nyamũ ĩtagwo hasara fund na ti ũru no ũkĩna ciũria andũ maroria atĩrĩrĩ mbeca ici nĩ cioka ciringi 500 ukahũre biacara na ciringi 500 ni biacara ĩrĩkũ ĩno wathiĩ kũhũra na ciringi 500 ucoke ũrĩhe thutha wa thikũ 14 wa kũrĩha thutha wa thikũ 14 rĩ nĩ raini ũgũtunywo nĩ kũhingwo nĩ atĩa gũgũthiĩ mbeca ici ciarĩhwo nucio tutarĩ turamenya ni njenga gũtirĩ system ona ĩngĩkorwo na computer ihana atĩa hatarĩ mũndũ ũrĩ thutha wayo nuyu niki nucio ũrĩ thutha ũhithĩtwo ũguo tutaramenya atĩ twarĩha mbeca irathiĩ gwake nĩ tũretio pin wathiĩ gwĩtia mbeca cia hasara ya M-Pesa ukahingũra M-Pesa account ciaku nĩ acio marerorera ũrĩa ũkoragwo ũgĩka na M-Pesa yaku maũndũ maya mothe no nginya andũ matarĩrio na nĩ wega kucigweta tugwete nĩguo thirikari ihote kwĩra andũ na ethererie andũ tene yes kũrĩ andũ maĩ na thirĩ wa freezer na nĩ maratuĩka atĩrĩrĩ waheo mbeca ici cia hasara fund wa ũciruta na ihenya freezer nayo nĩ ĩroka ĩkaburica ĩkawarũma tũbeca tũrĩa koguo ũrĩkoragwo na marũni ũtaramenya mathirĩ mataramenyeka nĩ atĩa ni mbeca ici nĩ cia thirikari kana nĩ cia mũndũ tondũ angĩkorwo nĩ cia mũndũ rĩ hatikĩrĩ na thĩna mũndũ nĩ akũnengera na mbeca ciake nĩ ũrĩa agacigĩra thutha angĩkorwo nĩ cia thirikari rĩ nĩ mbunge ĩrĩkũ ĩrarĩrĩirie budget irarĩha mbeca ici iraumire ha mubango ũcio wothe nĩ wagĩrĩire andũ magĩrĩire gũkorwo magĩtarĩrio maũndũ macio mothe koguo ũkona atĩrĩrĩ maũndũ maya twamakirĩra mũno rĩ nĩ kũrathiĩ gũgĩũka maũndũ maingĩ mũno na nĩ kũhĩtana kaba andũ matakũmenya rĩu twĩ haha ũguo njenga rĩ thirikari ya Ngeretha nĩ heanĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa othe magĩraga indo cia kuma Kenya indo ta biribiri hoho na nyamũ ta dania nyamũ ta rosemary mahũa marĩa twendagia nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa mahũa bũrũri wa Kenya nĩ andũ aingĩ mũno ũngĩmona makiumũrũka rũcinĩ kana hwainĩ makiuma kuo nĩ andũ ngiri nyingĩ mũno mandĩkĩtwo mawĩra-inĩ kũu thirikari ya Ngeretha nĩ ĩraheanire mũkana ĩrauga ũkĩrehe kĩndũ gĩothe kuma Kenya kĩingĩre thĩinĩ wa bũrũri wa Ngeretha no nginya ũkorwo gĩ-certified atĩ gĩtihutanĩtie na kĩndũ kĩa GMO acio nĩ andũ merekeire rĩu gũkwate mawĩra o ta mawĩra marĩa marorire haha Naivasha mawĩra makĩria ma andũ 2,000 arĩa marabutirwo nĩ tondũ wa kwĩrwo atĩ nĩ twehera haha ina depot Naivasha nĩ acokio kũndũ gwĩtwo Mombatha maũndũ macio mothe wa mathikĩrĩrio na marathiĩ na warora andũ ũkaigua nĩ ũkũremwo nĩ gũkira tondũ ona wathiĩ kũrĩa ũrathiĩ andũ no marakũria mũnene mũhecimu kũrathiĩ atĩa mũrenda twĩ atĩa na wanakorwo ti mũtiathurirwo na tũretĩkĩra ithuĩ twĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wega gũkĩrũmĩrĩra kũng'ethera thirikari ĩno na kũmĩũria ciũria ta iria wonire ikĩũrio mũthenya wa ũmũthĩ andũ makoria marora ũrĩa kũhanĩkire mũthenya wa ũmũthĩ makauga maraigua ta maracokio thĩinĩ wa kĩmundi kĩrĩa kĩrarĩ kuo gĩa siasa kaigua ta tũgũcoka kũu na andũ mwena ũyũ ũngĩ nĩ marauga ithuĩ tũrenda twambe tũthiĩ na mbere then gwacoka ũkorio atĩrĩrĩ andũ aya makoretwo tu wabici-inĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza thikũ igana rĩmwe nĩ njiganu gũkorwo mũkiuga mweta Azimio atĩ matirathiĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thikũ igana rĩmwe ti njiganu cia gũtũma mũndũ wendaga gwĩka ũndũ eke ũndũ no nĩo mahoire thikũ igana rĩmwe na itigarĩte thikũ 6 koguo ndũngĩhoya kĩna ũcoke uge nĩ waneo kĩna we nĩwe wetirie thikũ igana rĩmwe nĩ ithirire nĩ ta kuga warĩ na mũbango wa kũhingia maũndũ na ndũngĩkinya kuo ũcoke uge atĩ nĩ ũkwambĩrĩria gũtindĩka tondũ gũtũtindĩka tũthiĩ mĩaka 5 nĩ ndauga ũrĩa ĩngĩ ti wendo witũ wa gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa ũteti ũmenye thirikari ya UDA yekĩra thirikari ya Uhuru ya Jubilee ũteti-inĩ kuma 2017 nginya 2022 ti mũbango witũ gwĩka ũguo no ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro wĩra witũ wa mũng'ethanĩro nĩ kũria na kũng'ethera thirikari na kũmĩra haha nĩ mũrahinyĩrĩria andũ ta rĩu njengo na tondũ gũkĩnjĩra tũtigeterere nĩkĩ gĩgũtũma thikũ igana rĩmwe twage kũria mbeca cia kũrũ ciathire kũ itondũ rĩ onakorwo nĩ thikũ ĩno irathiĩ ararĩa kĩ mũtumia ũcio mũkũrũ mũthuri ũcio mũkũrũ akĩheo mbeca cia kũrũ aheagwo tondũ ndangĩrĩkia ibuti
wathie kwa kuria tenere ugakora thiku igana rimwe githira ri mundu ni athirire ndariho koguo ciuria imwe no nginya iriurio ona akorwo na kana ikurio kuri noteti kana gutai noteti maundu macio no nginya morio umuthi ri borithi ni maroya ati no mathie haga kani na mathondeko Kenya Police Service no mathie thibitari ri ingi na mathondeko NHIF yao itigitwa ati no uthire dispensary kana ukiobangira ini ha Kenyatta yehereirio thibitari icio ciothe ni rakanjirwo andu ni andu aigana maguthina ni family cigana igukorwo ithinite twikauga ati tutikwaria tweterere nginya riria andu makahingia maundu maria mangi ungikiona mundu arathio akiheragia maundu ri ndungiaga kuga na kiria kiratutwire nda ni atiriri thini wa thiku igana rimwe ri hatiri undu umwe thirikari ino yoneka yahingia kana ina mubango wa kuhingia uria makorwo magika no kweheria maundu maria mothe marekagwo ni Uhuru ni makiheria tondu nio meho na hihi ni marakiona matiagiriire no mareheria andu makahinyirika makiria handu ha gukieheria na kurehe mubango mwegega niguo andu mateithike weheria uteithio wa mbeca hari beturu ri warituhia muthiere wa andu muhurire wa biacara thogora wa indo iria iragurwo hindi ndunateithiriria andu ni kumahinyiriria wa mahinyiriria ni twerwo muthi kana ira turerirwo atiriri mbeca iria ireheretio charges transaction charges twatumanira mbeca cia thimu iria ireheretio ni icoke ni gucierekeire gucokio koguo thogora wa gutumana kana gwika biacara iyo onaguo no wa haicha maundu maya mothe wa marora ukona atiriri marathi mahinyiririe mwananchi ore waikirie kura na njira ya kuga ati haha niho twaigwa twirirwo maundu megega na rutina mbara na ndeto yo niho tukugera ne akina bata wa ithui kwaria na no andu ni gucokia ngatho kuri andu aria mokire kamukunji tondu gutire wao ukire guthukia kindu ona gutiuma muborithi ona omwe na itukenie tondu guka kwa borithi guguka bara gutiuma muborithi ona omwe andu enyewe nio maumirire na macoka mainuka ona kuria tukugeraga andu magitikagira tuhituke na gutiuma bara na mundu kuri maukwira thie na mbere kuri marauga mutigai na tutenda campaign no kuigwa andu makiaria maundu ndeto yo auga no gatagati kwe no nginya tucarie balance iriha ya maundu maya tugukiraki tucoke tugacoka ukoraga gwahitanie gugithira jenga haha ni undu andu aria mokite thutha matoi uhoro wa IBC ikia kuruthiririo na njira iria yagiriire uyu bururi tutire bara iria ciatumire Mativa akonja na arakinya kuhuruka ni tondu wa kuonjio ni thirikari ya Moi bara iria ciatumire Ruhia akonja na andu angi aingi makuire ni tondu wa kuhurwo na angi nginya umuthi maturagia irema nginya Raila mwenyewe irithori wona geita maithori bara icio ciothe ciaumire IBC uhoro wa gukorwo ati ni tukwenda tugukoragwo na andu mangituthurithania tukaigwa ni twaiganira na gwikinya handu rugendo ruria ruthietwo ni runene gwikinya handu andu makiuga atiriri niguo tugetikira maumirira maria moka ndeke tukoragwo tukimenya commissioners aya ri matigucoka guthurwo ni njenga wiki no ni thirikari yarutaga o kiama nigiuke giikare haha na hoke nginya kanitha tuiguithanirie andu aria marikoragwo haha niguo na akorwo ndui na andu othe ri ni uri na mundu raikia ritho ngikiugiriria ugia bana tigai gwika uguo riu ni tuona uhoro ugwati uyandikite ona botigane na commissioners aya na ni tukuciaria watho ni wandikwo wagarurwo wa kurehe wa guthura commissioners wagarurwo ni mundu umwe na arehe muthurire wa commissioner mweru ari wiki riria kuma 1992 97 andu makoretwo makiguithaniria commissioners ya magukatia ona korwo no ukoragwo na ngucanio ya githurano ni gukoragwo na kumenyeka atiriri commissioners ya mari kuria ri ni matwitikiria mundu ambiririe guthie guikia kura ari na mwihoko ati maumirira ni magakorwo bani mega hahorerwo atiriri kuma kiambiriria aya ni nie ndirathurire na ngo nie ndirathurire ri na ndirabutire aria angi ana ndoka koguo na aya ni moyo marehe gachagacha ni ngumabuta aya gutiri undu ungi mageka tiga kuhakikicha we ni wahota koguo kiu nikio kiundu kimwe kiria kiratumire andu mauge ati muroga twetere thiku igana rimwe na twacokio thutha
o matuko maria ma 1988 ria kwari murorongo ria mundu arorete oguo arerwo raini yaku ni ondaihu no ni wahotwo ni no nguhi tondu uratuika ina andu aingi maguthuire gukira uyu thuirwo ni andu anini twachokoro hau tukionaga na tutiuge na ti undu muhuthu tondu urariria andu matari kuo urera andu matari na kumenya kuu na makaba makarigwo niki kirathi na mbere no tondu ni tugukorwo kuona tukumera maingi na tugucokera ri uguo ni tukuga tarora jenga ABC ino wathoma judgment iria twerirwo hotea na ngaguhitana na yeta wate ya mwishi chasing wild goose ni ndo by the way na gikuyu nega toko ni ya mwishi cia githaka ngwiciria ukioneka ndikirito wa mundu eroni aramita ni bata ngwiciria cia githaka wagithie niguo twerirwo haria na tweronde tweyori mundu uria werirwo ina mahetia to ni aramirwo ni gucokaniria commissioners cia keri ni Chebukati aya matai na mahetia kuringana na aria mari igoti ni Supreme Court to nire magire ukorwo makigwetwo na njira iria Chebukati agwetirwo ri nio merekerwo ni thirikari mehere Chebukati agire guthie rutha o mweri 17 wa November ari wabichi umuthi terminal leave umenye terminal leave public service ni kugate ona ni wore kije githurano kia rucio na ni koguo metereirio o atatu no magwikithia ithurano ici niguo yundu ile ciekirwo hindi ya githurano itikaumuke mundu agithie rutha mweri 17 arokaga wabici mbere ya nginya ndore mahataga gutikage mundu ngithoma kindu kiane giekagwo hindi ya githurano na agotwika guikara hau nginya ria commission ino enge athondekerwo watho iguka anengerane nekejure mundu na ndiramakania kana uri wa thiini wa UDA kana uri thiini wa Azimio kana nduri thiini wa Cieri kiundu kiria giguciarwo haha ri gutire mundu gitakahatiriria andu aria mari bunge maigwe ngimero na mathikirie tondu ni mari korwo ha commission ye guthurwo tondu iguthurirwo State House matari na uge ono muhuri tondu tudie ndona muhurira wa muhuri uri urathi na mbere ha wathoro kona ndurathomwo urathi hitukitio kukukuku tukaigwa ni uthire Senate o now 2027 magathurirwo State House the commission kogu o now gutire bahati mari nayo gutire githurano metereire mundu ni edithiririe State House to ni kwa gathurirwo aiko commission ino niwe guka gutire mundu utakuigua ruo ni commission ino jitikiria hanini tuingire haria aya maretwo the Cherera 4 yes na waitwika ni mwaho weho mwaho wa Azimio mwaho wa UDA the Cherera 4 aya Azimio irauga no nginagia metikirio mathie na mbere na wira na no nginagia mage gutwarwo karugendo gaka marenda gutwarwo gwatuika uyu wari mwaho wanyu augire okio githie Serena ukiuga maundu ni matuika opaque ni mataronekana ni matatara matironekana ni maronekana gwatuika atiriri ona tungigika atia kana atia miahu ino ya IBC iho mwaho mwono wanyu Azimio mwaho ucio ngino wa UDA na ndacokero ringi ndauga atiriri panel iria thura commissioners composite ni andu kuma ciama cioteti kiria kiri thirikari-ini kiria kiri opposition ciama iria itari thiini wa bunge ciothe ni iheagwo mweke wa kurehe ritwa ria mundu kanitho nayo kaheo mweke wa kurehe andu public service commission parliamentary service commission yona kaheo mweke wa kurehe andu nitakuga atiri andu acio ni mokaga maumite miena tofauti andu ni mageragia guceria mundu uria ungihota kumenyerera kihoto kiao kuu thiini koguo andu acio mangiaga gukorwo na chairman ukumanyitithania mahote kuruta me kindu kimwe ri ni maguikara mari miahu kuringana na uria mokire koguo hatiri na undu uraumira mugeni ni rugano rwa bururi uyu ni rugano rwa bururi uyu tondu gutire hindi ungithurira andu aguthurithania andu uri wiki kuringana haria tumite jitikere na ngwihoke koguo miahu yo iriho ndirametikira uguo ramita Azimio kana ya UDA no ni ndetikira miahu yo ikuo na igukorwo irikuo angikorwo chairman dai na ogima no hoti na uigiririku muiganiru wa gucokaniriria andu bare aumire ha Chebukati auma Bomas mweri kenda ti mweri kenda thaa kenda ti mweri kenda ni thutha ucio tondu ni githurano twaikia kura cioka thutha auma thaa kenda athie acoka utuku
hakuhe gatagati okera commissioners dinner resorts commissioners ya mera ikaraya thireke tutaririe uria wachiona auga acha ni ndari ni thondeka ni andu ara nyuma nao gwakwa na ndenda kwanirira na ni hoera arero ni Supreme Court nwagirire kuiguithia commissioners ya yangi niguo muthie muri hamwe no amaiguithirie acha no ahitirie koguo ndeto ino ni kuhanyukio tondu tribunal yathondekwo ni president na reke ngwire kone ni president wa na ngoro ni kiundu ta kiu ndingithoka tribunal na njitie o andu aria makoragwo makirehe andu thiini wa commission members moke tribunal ini niguo mathikiririe mena matu matari ma mundu umwe aya ni tribunal ethuritwo ni mundu umwe ona warumirira ni ukuigua uria andu acio kuria maumite na metainwo na ndikwenda kugera hau no ni ukuona haha itua ni iriku ona judgment no ko ni nyandike katuthi haha he kindu gigwitwo official leader of the opposition nigite kirenda kurehwo kiariririo bunge-ini na gikorwo gikiingira thiini wa bururi uyu gwiciria o uria kindu gigwitwo BBI yendikithitie ninyu muheanite mendikithia bayai kana maumite kuri mwena wa UDA wa mbere ni ati maundu maria mothe twagathiririe thiini wa BBI na twagire kahinda kanene muno ga kumiaria thiini wa studio no gutiri undu ona umwe wamo utarirehwo ni UDA tondu gutiri ona umwe wamo utagirire gukorwo gikwo mahinda maria twaugaga uri wa guteithia Akenya na kuria turathi mbere ya kugweta opposition ni na tondu twagweta ndeto cia IBC tareke njongerere ha IBC inorone githondekwo na ha ni hondaga uti mundu ta kuigua ruo iri na maundu macio matatu makwika iri na guthurithania uria wikaine ni Kenyans ni hindi mihaka ya constituencies yagire kororwo upya thutha wa miaka 10 ne raro thutha wa miaka 10 ya gatiba ni tondu mbere yo ni twakoretwo ithui makiria Mount Kenya tuhinyiriirio ni mihaka ya constituency iri yarehetwo hindi ya Moi na yokire hindi ya Rigera gwituika ati ithui twina andu aingi no turi na constituencies nini oingi witu bunge ndungireka tuhitukio ndu na tukauga thiini wa gatiba imihakeo ni rorwo niguo tuongererwo constituencies twaikia maitho tukauga atiriri twa guthondeka handu haha hatikaiguithanirio tigani ukuona barere ya gukorwo ho gatagati kariu na mweri 27 andu matunyitwo constituency igatwarwo kundu kungi kuria gutagiriire undu ucio rare thiini wa BBI wa keri hindi yo mihakera roragwo ona tutirai no undu ucio riu ni tui no tui atia Uhuru ni arekithirie nyamu itagwo geological survey ni gwika ni gusurvey na guku thi wa tiri kurora utonga wa bururi uyu uhana atia na gutire county irakorirwe tari na mahiga magoro maria matumaga bururi utonge ta Kongo na kuria kungi bara iri turakwiri tondu wa mahiga macio gutire county tari na utonga ucio muhaka uyu woka guthondekwo ni IBC no yathondekwo ni mundu umwe ri ingiuikia ona mita 10 yeherio tonga kwanyu ni moja mugutura muri ngombo cia andu aria angi ino ndeto cia IBC ni nditu gukira uria andu mareciria uiguo na tutiraria uhoro wa githurano kiria maratuire to maratuire tau ta bebe cia muguchino maire uguo turorete no ni turia turegia mweke ni turiciaria icio ticio turi na guku turathie twerekeirio gwati giti kia opposition twanaikara hana njeka no agweta thiini wa BBI ona kamiti iria ndirari ciamani wayo ya CIOC twari na bills cia kugarura gatiba tuthondeke giti kia opposition niguo leader of opposition akorwa kiaria kuma bunge kana kuma senate ucio ti undu ungihinga o marahenania ucio ni undu ungihinga tu agikorwo opposition na thirikari mari hamwe na niko Uhuru manyitanite na Raila maundu mamwe ta maya mahinge nduhinga Kenya Kwanza iri hau na Azimio iri haha igukorwo iri nyamu wetagwo hotea to no nginya ugarure gatiba ucio ti undu wa kuhitukio ni bunge no nginya ugarure gatiba niguo maundu macio mahinge no nginya uchejie mwathanire wa thirikari thirikari ino ya pure presidential system ndigikorwo na leader of opposition
no ugarurire gatiba niguo andu na ndungikona shadow cabinet ona korwo ni hari mubango wa ithi guthondeka shadow cabinet jaya uria kwanekwo shadow cabinet iria yokaine koragwo thiini wa bunge no eno tukumithondeka na gukunja barabara tondu tutingihota guthie bunge tondu marigire tugarure watho koguo ri hari maundu marakioneka atiriri ina kweria andu aya ni kumenya matamenyaga maundu maria twaugaga ti kurigwo tondu ndeto ne twamiaririe na nio mabingire ukona ina kweri no tukorwo tweraga andu ni marakararia tu no matiamenyaga kuria turathie riu ni hindi mona ati ni ugwati munene muno gukorwo na Raila na kuuja gukorwo na Kalonzo na kuuja gukorwo na Wangari Maathai Wangari Karua na kuuja gukorwo na Kioni na kuuja tondu amatiga na kuuja magika atia tiga kubanga micemani ira tuma nayo na tukibanga mingi na mwina igana tondu ndero ni guthie no nginyagia turikie tuguthiaga nayo mukona na micemani ni gukorwo kuo na gutiri hindi tugutigithia gatagati ka riu nginya haria ona hati ndungi turageka opposition ni twikirija na no twaraneirie na andu micemani-ini koguo micemani ni gukorwo kuo ni kuria ni igana mweri no ni gukorwo kuo nego acure ni nyingi muno na ngeciria njurie igiri tu amwe maroria Azimio marathie na mbere na kuruira Cherera 4 matigwo kana matigafutwo wira no ninge Cherera na Nyangaya already ni meheretie wabici-ini kiuria gia keri Mugikuyu ni aroneka tari thirikari-ini ni urona ta Mugikuyu eguteithikira thirikari-ini ya President William Samoei Ruto ngwambiria na gia thutha tondu kia mbere ni ndagweta wathikiria tutiraria riu ndeto cia Cherera 4 ni mubira ni uthire Cherera 4 ni tukwenda mundu gwitwa Nderi na uri ungi umwe matigarite mae kuthie njira ya kuga ni ma resign tondu ni turamenya mubango uri riu ni tuwe mubango uri ni maringiririo ma resign niguo kuhuthe gutigwo hi mundu umwe na mubango uri ogwe turamenya tigai ku resign ona korwo hena thogora nene munene muno hena sacrifice nene muno ikwiheano ni mundu ta wa Nderi niko tondu ni kunyarirwo maranyarirwo na twina bata wa kuga atiriri rorai IEBC as an institution murore bururi uyu ugakorwo hana atia iko tutathie 2027 utari na wina rivari utarehokwo ni mwena omwe iguo niguo kwari na niguo andu mambiririe kuga tutiguthie githurano giki na bara yumagira hau na bururi ukaganirwo hau uhoro wa Mugikuyu na ha muthikiririe na aria mathikiririe mandaraini tumaundu tuothe turekwo wa muthia tugaciara ruo hari Mugikuyu na haha tugatigwo turi 41 against 1 tuothe turekwo haha ni ugwati-ini turi uguo ni kuga Mugikuyu ndaguteithika aguteithika na kwirwo ni waheo ministry no gacoka ukaigirwo director na mwandiki wa mbeca uramenya kuria maundu marathie ndeto ici ni twimenyererei ningi hari andu aya othe mundu uri utari kiama no Mugikuyu ria kiria niambwe na tutie na bara ni twaikirie na tugikiria UDA na tugikiria Azimio no ru kahinda na ithu twagire kwambiria kuyuria atiriri gwitu kwega niku kana kamuciĩ gaitũ nĩ hatũngĩthondeka nĩguo na ithuĩ twarie kuma platform ĩraiguĩka tarora mũcemanio ũcio wĩtirwo oro ũguo hinahi no biringi kũhuhagwo andũ magĩthiĩ ithuĩ gwitũ ndakwĩrire mũndũ agũraga nginya taritari cia andũ gũka no biringi kũhuhagwo ndagĩka nini nĩ kĩharo kĩiyũrĩte na andũ maria mũgambo wao wa kinya rĩu bataraitha nĩ ĩrathiĩ na nĩ ĩrathiĩ wathiĩ taũni ya Nyahururu rĩ umuthi ni ukuigwa andu makiuga atiriri hari andu kuma rugongo runa turona magiuka na tukari tweru ona magukorera na gathina magakugura hamwe na thina waku no we ndurura igwa rugari uriku ucio ukariria keturikiria hau nigucaria uringi mweshimwa tondu nigwenda twaririe riri na no geithio muno ni mweshimwa Jane Kiara emetambo-ini muno ndamweria Jane Kiara wa kuria Naivasha kiuria kiria tukorania ndurumeni-ini wengiri President William Ruto no president wa bururi wa Kenya itio ciake heo na maria mangeheo angiuga ukai tuikare metha-ini
toria President Uhuru Kenyatta etire Raila Odinga agiuga ukai tuikare metha-ini ni mugetekira ndikwenda gucokia torwajira tukaria hindi wenge Durumeni wenge uria ngukwira ni atiriri ithuĩ tutikumuruma uria mararumire Uhuru na tukumuhe gitio giake tondu we munene wa thirikari angitana no akorwo akiuga niki gigutuma akorwo agitana na ningi ni augite ndagwitana tukinyerie hau no tutinacokia ni tugacokia asante sana tutirire hau nĩ ngatho nyingĩ mũno tũkinyirie hau niguo hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya Ndurumeni. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo na ithuĩ kuma twambĩrĩria tabarĩra ĩno nginya twakinya haha kuga twĩrĩganwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngakwendera ũtukũ mwega. nĩ andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ maratwĩra maũrĩtie ciũria nyingĩ mũno na ndĩrakwĩra gũkorwo ũtarĩ mbunge nĩ kũhurũka nĩ kũhurũka kwega mũno. Asante sana Mheshimiwa Jane, nĩ ngũgwĩta onawe ũke rĩu tũikare haha tũruge igĩrĩ ithatũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni no na Kĩmũrĩ nĩ njĩ no tũgũkorwo tũgĩgũcaria. Ngatho nyingĩ mũno nĩ inyuothe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra na kwaranĩria na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Mũrarie thayũ, rũciũ rũcinĩ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mawĩra manyu mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Amen.